Mupo? Kaũntĩ ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria cirikĩte ũgwati-inĩ wa marũrũ ma ng'aragu na nĩkĩo thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria ũteithio wa irio gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa mahatĩrĩirio makĩria ũndũ ũmwe na mahiũ mao nĩ mona ũteithio wa kũmatirithia nginya rĩrĩa mbura ĩrĩgĩrĩirwo kuura. We have done interventions in terms of water trucking. We have done intervention in terms of providing relief food supplies to various counties. Yesterday we were in Turkana. Monday we were in Marsabit and Wajir. And hopefully next week we'll be visiting other counties. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kũndũ kũrĩa kũmũ augĩte atĩ gatagatĩ ga ciringi birioni 2 iria thirikari ĩigĩte keheri-inĩ cirĩ cia kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ, ciringi birioni 1.9 nĩ cia kũnyitĩrĩra mĩhang'o ya kũhe arutwo gĩa kũrĩa nĩguo mathomo matigatharare. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ mirioni 5 nĩo mahatĩrĩirio nĩ ũgwati ũyũ ũrĩa ũtambĩte thĩinĩ wa kaũntĩ makĩria ma 30. No thirikari yugĩte atĩ ũteithio ũrĩa ĩkũheana wa irio ũkũnyagio thĩinĩ wa kaũntĩ 29 iria cirĩ ũgwati-inĩ mũkĩru wa ng'aragu. The efforts are actually ongoing. As I've said, it's ongoing. It's not something, it's not an exercise that will start today and end tomorrow, but the efforts are ongoing. We have various stakeholders who have joined us. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrirwo gũteithĩrĩria thirikari kũng'ethanĩra na thĩna wa ng'aragu na kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa ĩthing'ĩrĩirie Akenya matambũrũkĩrie ũtana wa irio andũ arĩa othe me ũgwati-inĩ wa kwaga gĩa kũrĩa. Thirikari yugĩte atĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri kahinda-inĩ gaka nĩyo ĩhĩrĩirie mũno ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 na rũhonge rwa rĩera rũkiuga atĩ mbura ĩkura nini kĩmera-inĩ gĩkĩ mwĩhoko wa kuma thĩna-inĩ ũyũ na ihenya nĩ ũkunderete na rĩu Akenya maratarwo mahĩmbĩrie njĩra ingĩ cia kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio handũ ha kũhocia ũrĩmi wao mbura-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.